itari based na kirikaniro. It is very true. Tugethikiriria rekei twambe tuikirie hanini kana tana ikire no nyenda kuria atiriri you see irekaniro ni igiri reke jenga irekaniro we have the Old Testament irekaniro bikuru na tuna irekaniro kieru haria uyu arauga ri aratucokia the Mosaic laws watho wa Musa no ndikaririe no ndikaririe hara watho wa Musa na hara watho wa Kristo akorindo araгатерere akorindo emwe yothomera akarute marore aroneria kanitha wa Idi akorindo emwe 10 ero igaterere akorindo emwe ati ariu na areire witu ne ndamuthaitha retwa-ini ria mwathani witu Yesu Kristo ati inyuothe muiguithanie na mutikage na njatukano gatagata-ini kanyu koragwo munyitanĩire mwena meciria o mamwe na ngoro o imwe kathoma ringi ati akorindo imwe wa mbere akorindo wa mbere imwe 10 ariu na areire witu ne ndamuthaitha retwa-ini ria mwathani witu Yesu Kristo ati inyuothe muiguithanie na mutikage na njatukano gatagata-ini kanyu koragwo munyitaine mwena meciria o mamwe na ngoro o imwe kaituikiria hanini nituguka riu tucoke turikire riu maandiko-ini maya ngwenda tucoke hayo nitugucoka New Testament nitugucoka nitabarira turanie aguria cio magiro guthurwo no nitabarira yake muri na otoria tumwiraga haha niho tumurikaga maundu uria magire ni kumurikwo no muthi ri tutirakiruta muigwa na mahira ma kanitha uyu wa AIPCA tuikiria hanini tugicoka nitugukorwo tukiaririria maingi ni tabarira-ini no yake muri urathi kunene